love song ate we Ngai murathimi na to uguo we Ngai wirathimagira uria we ukwenda ithona ithuĩ twenyihitie muno turoiga turathimi uringi Ngai. Thank you so much my sister. Rwĩmbo rũu nĩ rwega mũno nĩruo rwatũhingũrĩra tabarĩra ya gũcanjamũka mũthenya wa ũmũthĩ, mũthenya wa Jumatatu the 8th of August 2022. Thengio Ngai nĩ ũndũ wa gũtũrathima na gũtũmenyerera weekend yothe yoka wega, twakoma twarahũka twakorwo tũkĩgera mabarabara ũgatũgitĩra na ũgatũrathima o mũndũ na ihinda rĩake. Thengio Ngai nĩ ũndũ wa gũtũhe arata arĩa tũgũkorwo tũgĩcanjamũka nao Kenya na kũraya na Kenya, mamilioni na mamilioni thĩ ng'ima umania rĩu nginya rĩrĩa cirĩ handa thaa 7 nĩ ngatho tũromenyereire mũthikĩrĩria witũ, ũmwĩkĩte maũndũ marĩa mega, ũmũgitĩrĩire ũkamũgitĩra na mũno makĩria rĩrĩ tũthiĩte kana twerekeire ithurano-inĩ. Umania rĩu nginya rĩrĩa cirĩ handa thaa 7 irathimo cia Ngai twarane na ithuĩ favor na gwĩtĩkĩrĩka. Agagĩtĩkia mtu wangu ũkoiga amen. I miss you so much. Niye jetagwo Muthoni wa Kirumba. Good morning. Good morning Muthoni wa Kirumba. How are you today? Very well. Murake jo original go mitambo-inĩ. Yes. Na wambe nĩ gũcokeria ngatho Ngai Baba, Ngai Baba. Nĩguo nĩ gũcokeria Ngai ngatho mbere. Ngacoka ngakora mũthikĩrĩria witũ. Yes. Ngamũcokeria ngatho. Ngacoka ngagũkora we twĩ nawe haha. Ngakwĩra asante sana nĩ ũndũ wa kũroka mwena ũyũ. Amen. Nĩguo tũmanĩrĩrie. Nĩguo. Thegere igĩrĩ. Citiramagwo nĩ mwatũ. Koguo twĩna thegere igĩrĩ haha. Ya mbere nĩ ya njamba. Na ya kerĩ nĩ ya mwatũ. Nemone goropio. Thegere goropio. Nemone guruneti. Na thegere ngĩmori. Miji. Ndakwĩra. Yes. I've missed you so much. Ngai we twĩregaine rĩ. Twĩregaine rĩrĩ. Last month. Twĩregaine last Friday. Friday kũrĩa Kiambu. Atiriri Kiambu na gũgĩthiĩ wega mũno tũcokerie ikaria Kiambu na matũra marĩa marigicĩirie ngatho. Tũmĩaka tũrangia atiriri hamwe na thikĩrĩria itũ na gavana witũ na arĩa othe matũnyitire ũgeni kũu. Nĩ mũthenya wa kĩrĩa wa Friday. Ĩni tũgĩcanjamũkĩire kũu. Tondũ ndaririkana rĩrĩ. Nĩkĩo ndĩrahĩngĩcĩka. Twarĩkia gũcanjamũka ũguo rĩ. He mũtumia wabuatire. Tũkerĩ igĩrĩ na ngĩmũnengera ciringi magana maigana. Mary ndanetwo nĩ Mara. George Mara. Nĩngeria maigana. Mary. Nginengera mũtumia ũcio ũrĩa warĩ suspected. Mũtumia arĩ mũrata mũno. Suspected ngĩmũra weke atirĩrĩ. Wethiĩ ũgũre thubu. Ũgũre thubu wĩbange na hau ũguo. No ndiĩ twarangie nake tondũ twarangirie rĩ. Nginya mũthenya ũrĩa arathimwo rĩ. Ndiacokire gũcoka na kũrĩa nyoneka nĩ ũthire. Nĩ ndagĩinũkire no kũharũrũka gĩthogoro. Au no kũharũrũka. No kũharũrũka gĩthogoro. Ũmenye tũikarire kũu tũkiurĩrwo nĩ heho hamwe na arata aitũ. Kwahianaga tarĩ thinacara cia hwainĩ na nĩ thaa 4 cia rũcinĩ. Na tũgĩgĩcanjamũka wega. Na tũgacokeria ikaria a Kiambu County na Kiambu Town ngatho. Nĩ kwĩyumĩria na gũtũnyita ũgeni. Otherwise hiana atĩa. Na niĩ ndĩcojo kuma hendo nĩguo ndaharũkire nginya kũrĩa thũgũno ipasi. Maũndũ maikarĩte. Nĩgetha ũcokerie na gũkũ. Nĩguo njokerie na gũkũ. Ũikagĩria kura kũ. Tondũ maũndũ nĩ ndagaruria kura yakwa rĩngũ matuku. Ona nĩ ndacera na kĩbandĩ na kura. Tũcoke tuohererie macogo gũkũ mĩthirimo. Wohererie gacogo hau gĩtanda-inĩ. Nĩgetha biringi huhwo. Tumere nĩgetha tũthurane na thayũ. Ithuĩ Kenya tũrĩ andũ a kũiga thayũ. Ũgathurana ũkainũka. Tweterere rĩu gatambe. Oh yes. Nĩgetha gwĩkinya thaa 7 nĩ tũrĩkĩtie maũndũ. Tũkĩrĩkĩtie maũndũ macio. Maũndũ na tũgeterera. Akĩrĩguo. Yes. Na gũkorwo kwĩna thayũ tũrahoya thayũ mũno. Thayũ. Na andũ matiga irumi. Ũraigua mũndũ nĩikia kĩrumi kĩmwe. Tara gũkũnyandaro he kĩrumi ndaigua kĩagamba. Ndĩkĩiguĩte. Ndiguĩte. Ndinamenya no he mũndũ aikirie kĩrumi. Aya na ndiguĩte. Tatiga nĩ ngoria roja. Nĩ ũkũria roja. Nĩ ngoria roja kana kĩrumba witũ. Acio nĩo matindaga na kũu rũgongo. Na mũtumia wĩ kũu ũguo. Aya. Ona nĩ arora atumia ũguo ari wa mahana atĩa. Akamera. Atumia no matiũragio. No rĩu musimu ũyũ rĩ. Andũ nĩ mararekia kidogo. No nĩ tũkũigua wega. Mũtumia arũgamĩte ũguo rĩ. Akera atĩ atumia Nyandarua nĩ maranunga nĩ ũndũ wa gũkua thumu rĩ.
ri maranunga kibore ni gukua thumu ri riu kona riu hau ri atumia ta imagine atumia atumia goko no ya mutumia ni mutumia ndugacenjie hau ya mutumia ni mutumia haithiru acio tigana nao wakiuma thogonoi ndakiuma thogono ira hwaini ndacokeria na guku gwitagwo ngoma tupu gwibanga ndĩrenda andũ a ngoma tupu ithuĩ tũgũikara twĩkanga rĩ kũrĩa gĩtarwo ũguo ithuĩ tũratirire tũgĩtura mũgĩthondeka carrying center tũkĩngĩ tũtatũ ũguo tũna karahũrwo ikonia igũrũ karahũrwo ikonia igũrũ ũguo rĩ karacoka igua tũtĩ twĩrĩ ũguo kametha kamwe tũracoka tũrathiĩ natharĩ ĩyo ya ngoma tupu nursery school tũrahoya blackboard tũramĩoya kũrĩa mũkwandĩka gũkorwo na wĩra mũnene nĩguo itarwo nĩguo igatarwo icio no mũbuatire cia kanjũra cia MCA tutingihota ici ingĩ ai mwandĩke blackboard anyway mwagĩbanga tutare tugatara tugaciang'ania ina we tiga tũtangatha ũrĩa wa Bukati hasa wa Bukati mena mwangi wa iria magĩanĩrĩra makiuga nĩ manĩrĩre tũgakorwo tũĩ mũgakorwo mũkĩsuspect no ũhotanire ona ko mahĩtĩtie handũ rĩ nĩ ithuĩ mekũria hana mũrona ithabu rĩrathiĩ atĩa magatũhũrĩra thimũ twĩ ngoma tupu tũragatura wega wega tũcoka tũrona atĩrĩ kanyamũ gaka rĩ nĩ gekwenda launching kahingũrwo tuhana karũrigio ũguo tũrako inauguration tũrakohana karũrigio ũguo gathiũkĩte na mũrekera baruni na tũbaruni twĩrĩkarĩte ũguo rĩu nĩ gwetha magathĩ rĩu nĩ rũcinĩ karare kahana ũguo rũcinĩ nĩguo tũkwambia mũrenge rĩu niĩ na wanja hakiri tũracagũrwo mũnyitanĩre magathĩ tukite ũguo rũcinĩ twakiroka wanja hakiri nake arokire tene mũno na magathĩ oria ciamania kũ na magathĩ ndakiharũrũka hau andũ maihũrĩte hau nĩguo tũhingũre mũbuate ithurano wanja hakiri ndanyita magathĩ ũguo wanja hakiri nake anyita guoko ũguo kwao kwa muthe kare ko gũkũnyitago tuwe na magathĩ wahingũra magathĩ thiĩ kũgambia kacha kamũndũ ka ngathĩti gaka nĩ magũkĩhingũra tũgĩtũraga nduma-inĩ kuma Thursday tũtwĩre ũrĩa maũndũ makoretwo mahiana arabu nayo thitima kũ misbehave blackout kana hihi no gwitũ ndũĩ nakuo gwitũ nĩona gore koragwo ĩtambĩtio gĩthogoro one kana nĩkorwo nĩkĩo nginya tarĩ ya kũiywo imenyaga no haithuru he mwanake waiyĩte agatambia buroti koragwo orogerera hau one ũretambĩte ũguo na no Ngai mĩciĩ itũ ndĩhĩaga no Ngai no agĩtwendete ona ũngĩthiĩ ũtukũ nĩguo hoya ngathĩti ndahuria nyamũ wathiĩ ũĩ atĩa nĩguo andũ mamenye ũrĩa megũikara page ya mbere na ihenya kandĩkĩtwo gatabega atĩrĩrĩ turuma rũrũ wakine turuma wakine hũra ndambũ mĩringe fresh nyameni nengera munge mwe tonina rĩrĩ papa ng'ombe cia Mũrang'a rĩ kũheo corome na njohi ingĩ ciarĩo rĩ cigabokerwo kĩrori-inĩ ikaiywo turuma nyameni turuma nyameni tamakasi ngarumwe pap igwe ma oima no haremi ikahe oh no alafu rĩu no amenya ũrĩa thimĩtwo rĩ ũrĩa koragwo ihana rĩ na andũ matimenyaga rĩ ũrĩa wanjagia ĩndũrũ gathiĩ kĩgĩaga cama kagĩa cukari rĩu ng'ombe rĩ ĩrathiĩ gĩtagia nyameni reke tũninanĩre cikaringĩka cikoywo nĩ mĩkora rĩu ng'ombe ciaku ndũkamenya ikĩiywo no rĩu rĩ siku za mwizi ni 40 mũtikamake ikaria Mũrang'a waingĩra na thutha na ihenya kana gũkũ nawe kana gũkũ mũkawa ũyũ ti wa thoguo ũkwendaga ũganwo no ikara gũkũ no tani gũtirĩ mũndũ ũngĩkũria mũirĩtu ũmwe rĩ kunyitwo na wikio njera nĩ kũrega kũrĩha mbirũ gũkũ Nairobi ya 154 nĩ ohwo arethire kĩrĩndĩ ũkai tũmomore indo tũmomore aracoka arora na indo araga kũrĩha atwarwo indo kuona kwĩna thĩna atwarwo igoti araria ũru arutwo akĩmbire gĩikio kũrĩ nginya agĩetha indo ciene kĩambe harĩ ũcũrũ arehe indo ciene nĩ magwetha andũ ao waingĩra gatagatĩ na ihenya
nake Jona agikio iria-ini akimario ne kiongoyo amario ne kiongoyo gwaikirio kura niguo kumenyeke no uguikio iria-ini magicagura makiona maikia kura makiona ni Jona uhititie na ni uguikio iria-ini amario ne kiongoyo okira rucio gwaikia kura nigetha tuona no kamario ne kiongoyo muthenya wa Wednesday. Pastor Dr. JJ Getahi kuhunjiria kanitha yothe bururi wa Kenya andu ya Roma Raiga atia nake Jona Muga gwaikia kura gukioneka niwe na mahitia na niwe moru pio ogotoa meri haragane gugaikio kura akionyitaniro wega ni athuri maiganona chumui agikiria-ine akimerio ni kiongoyo rekai tukaroka tene tuikie kura nigetha tuone no kamerio ni kiongoyo muthenya wa Wednesday. Oh my goodness. Wanyita ndanyita gathiete wega muno gathiete wega ati riu ha Dr. JJ ni arauga atiriri tugokira ngai tukinyanirie turoke wega na ni tene tugaikie kura nigetha riu nawe ugikorwo riu uthurite maendeleo tuthurane na ugi tuthurane na thayu maundu makorwo me sawa sawa fejia ikoroka haha thutha nigia 6x4 nigia 6x4 right dufe mwe kilo igere nigia 6x4 nigia 6x4 hena gasturu haha hena girathi tawa nathi hena tawa wa girathi hahari onugu oigiro riri hena taritari na jaru waja hahari hena muferethi koguo ri tokinya misi guikara State House ndina muci wakwa Israeli na ndina gitanda ni gia 6 na haha hena taritari haha hena slip His Excellency President Muhuru Muigai wa Kenyatta kuga ndange misikora State House tondu wacoka Israeli ri hena gitanda 6x4 haha wauga oniguo ingira gitanda 6x4 kana ni 4x6 hena taritari no cio icio hena taritari hena tawa koguo ri hena gitanda mutikari gwate ndari na muciĩ kundu angeikara niguthio